Thutha wa ihinda rĩa mĩaka 18 Ruhonge rwa KWS NIRUTANYITWO kugarura mawatho na mitaratara iria rũgamagĩrĩrwo nyanjara-inĩ cia nyamũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũgacĩrithia agendi gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Makirekereria ndũmĩrĩri ĩno anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ maugĩte mogarũrũku maya nĩ matanyĩtwo kũgarũra ũthiũ wa rũhonge rũrũ na ho gũtangĩkĩra motungata marĩa maraheo agendi arĩa mokaga nyanjara-inĩ ici. We compiled all the feedback from the public participation. We are here today to make a presentation to the general public on what we collected and how we have reorganized their thoughts in terms of what they have said they would want to pay when they are coming into the national parks, when they are coming into the national reserves to come and enjoy our wildlife products. Mendekithia maya na maria mari ikereka-ini ria keri matanyitwo gukinyio bunge-ini ya gibũrũri niguo gũthũrimwo na kũhĩtũkio. We have introduced an incentive to our professional tour guides and also our porters and also people living with disability and our citizens who are beyond 70 years. Those categories are going to be entering into our protected areas free of charge. If you are Kenyan and you are beyond 70 years, you are most welcome to visit our national parks and reserves. It shall be free. It is better that they are going to improve on the product. For tourism to thrive, actually we need good infrastructure. As the consumers of the products, as tour guide, we are the ones who visit these parks daily in our operations. So, and we want to also propose to them that after 3 years, we can come back and review to see what has worked for us and how can we move forward. Mendekithia maya mahĩtũkio nĩ mbunge ya gĩbũrũri nĩ matanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ ũramati wa nyanjara iria irĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na gũkinyanĩria kĩoneki na oho kwĩgwatĩra kĩgĩna gĩa kũigana gũkinyanĩria mendekithia maya. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV, njĩtagwo Wanjeri wa Kariũki.